but ndihumbiranĩtie rĩ ndanathie ndane ninangite kundu kuingi ndihumbirite na ngahitha gitanda ukaina ukarihwo tutiragicira giturekirirwo rwimbo rwa happy birthday turamba turekirirwo icingi o ici inagwo riu twekirirwo ri turamba turarigwo atiri kakuranjete turerwo mutine riu maithe ithuĩ turarigwo atiri tungika atia ithuĩ turauga reke twambe tuine riu twaina ri ona tutinamenya kana ni tugukinya ndiũĩ kana ni rwimbo ruragirire no riu ni turainire na turakiina wega ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media Movies TV Nyararia Murang'a o hamwe na Gĩikaro na Wambui tukunyite ogeni guko gwitu na tukohoya gikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe tukahoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ukorwo wi wa mbere na kwirorera muthenya wa muthi ni tuoka guku mwena wa Kahawa West tuoka gwetha airitu aria makoretwo makitrend muno kuria mwena wa TikTok, Facebook, everywhere makeina kuria kirafu kia OJ ikoragwo bypass ni bypass ni toga tumethe twaranirie nao tukimenye maundu makihana atia no nyende twambe tumanyite ogeni matwire metagwo atia umundu ritwa riake tugithie na mbere twambiriria haha my sister hamari twatagwo Mary Jerry Joyce Mungai Nyambukim mundu kamera irona muno kana mundu video trend muno ni mundu gwitwo ni Joyce Mary Mary niwe turona muno aria video ine iyo no nyende Mary we kwanza utwire atiriri wokire atia guku mwena wa Nairobi na waciarirwo ku na umite ku tugithii na mbere ni nimite Murang'a Gatanga ya Kianda kundu gwitagwo Ithanga kundi kunjarirwo ngarererwo na riu 2020 niguo ndambatire na guku Nairobi riu ndokire ni undu wa sister yakwa na ndurite nake riu guku kuma 2020 nginya ihinda riu riu niwe watumire menye Nairobi riu guku turi ni kwa sister ni kwa sister thank you very much twacokia ngatho Mary ni turonire video yanyu muri othe ha muri atutu murari ana na anake marari eri turonire muno video trend tutanathi video ine ira trend muno ri no nyende my sister haha utwire atiriri nawe umite kona urutaga wira uriku niguo tuthii na mbere tago Nyabuki umite Kiharu muno ria wa Kahuria itora retagwo ria Gitige ngarerwo ni baba enyoika nginya ngaigana hakwa nduire nyinite mugithi no ni ndihithaga muno ngahitha wait ndigakimenyeke no ni kurakinyire kahinda ndirenda kweruhirio kirikaniro ndirahonoka that was last month ta meri eri uguo mihituku no hindi ndahonokire ni hagire maundu maingi gukirwo tondu ni ndatuire hithite na nini ndamaumburira uria njikaga ri ni hagire na mbaro na githigithanio kinene muno nginya kumania na hau ndire ndathi kanitha kuma wero kirikaniro ndathi kanitha ndire wira ndire ni atia riu ngona ni wega njoke okuria ndaumite tondu nona kuria ni ndonaga gia kuria na ngona gia kunywa riu ngioka guku kwi Mary ni my friend ndoka kwi Mary birthday yake ekagira OJ na tondu OJ mundu no one wira na ni mucio wotugi no tana ri ngithie ngiperform ria mbere ndoka ngiperform maito Mary muthenya ucio na ngiona ni kundu kwega we tugithie uguo riu tuikarite uguo kono tuone wira ongire tiate ni kwenda tuko twende ni tutionaga ni tuonaga ni turahetia no tukona haha tigane haha ri ndingirehumba ifiri riega njikiraga tigane haha ri ndingire tigane kiremba nguraga gigugura na mbia cia kundu kuriku kundu guku riu ngenda kwira andu aya maratu jaji ungiona handu hega na wira mwega no utuonie twikage tondu
tondu thikũ ici nĩ kwagĩte mawĩra mũno nĩtũcarĩtie wĩra na mĩri hakuhĩ rĩu nĩ mĩeri 7 o kuma tũgĩtua itua nĩ tũkwenda kũgarũrĩra no hĩndĩ no twagarũrĩra rĩ tukĩingĩra o hĩndĩ no twagarũrĩra maũndũ makĩanjia gũka no menya nao akũrinũ atĩ araina mũgithi rĩu nĩ marokire nĩkĩo maũndũ maingĩ we kiona tũtigũcoka kwĩhitha rĩu kũria atĩrĩrĩ wĩnĩte mũgithi ihinda rĩigana atĩa kũu OJ kũu ũrakiuga nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtari OJ ndathire I mean nĩ thiĩte o rita rĩmwe na aya but ndĩhumbĩranĩtie rĩ ndanathiĩ nĩ nyinangĩte kũndũ kũingĩ ndĩhumbĩrĩte na ngahitha gĩtambaya ũkaina ũkarĩhwo koguo nĩ wĩra mũkoragwo mũgĩthiĩ kũu nĩ wĩra na rĩu njĩraga mũndũ ndũkanduĩre kana wone ta itarĩ mũhonoki thiri yakwa na Ngai nĩ ũhoro mũhithie ũndũ ũtangĩmenya tondũ ũngĩonia mũndũ nduano ya gũtahia thamaki rĩ ndũngĩkamũhe rĩngĩ na no njũke gwaku ũhe irio thikũ ĩmwe na ya kerĩ ũnogio nĩ niĩ tiguo koguo ngona arĩguo wega ngera Mĩri ngamwĩra tũthiĩ ũndware kũndũ gũkũ nĩ tũkuona ũmatho witũ nĩ tũkuona upkeep witũ tiguo noguo nĩguo tũgĩkaga my sister ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩ we nĩwe watwĩra ũrokire gũkũ nĩ 2021 na ũikaraga na sister yaku no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩwe tũrona mũno video-inĩ gũthũngũtha wĩ mũthũngũthi hau wĩ sawa biũ no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ ũrakinyire atĩa kũu video ĩyo ũguo ĩroirwo ũrakinyire atĩa OJ na nĩkĩ kĩrathire na mbere nĩgetha gwĩkore nginya video ĩkĩrekondwo hena mũndũ ũtoĩ ndĩrenda ũtwerethere karũgano kau ka mũthenya ũcio rĩu mũthenya ũcio wa Sunday kwarĩ birthday yakwa na rĩu birthday yakwa rĩ sijawahi celebrate no naweza celebrate ya place ingine no rĩu mtu mwenye alikuwa yani ule uraguragira keki alikuwa huko na alikuwa anataka nifanyie huko na ni arona ndirio sawa juu sister yangu anafanyanga kazi huko so alikuwa anajua naweza kuwa tu safe so hadi tukienda sikuwa na ile intention ya nitugũthiĩ tuthitumire tufanye mambo tuchukuliwe tu trend ya kitu kaa hiyo so tukaenda turahosti tulikuwa tumekaa place yetu venye tu tulikuwa turaikara thaa thita yagikinya turetwo tukaenda nikaambiwa mwenye ako na birthday atokee nikatokea na nikaambiwa niende na wenye tulikuwa tumekuja na wao so the moment turathire turamba turekirirwo kigoco na turakiina wega biũ na Ngai na tutirakiri na wewe twarikia ri kwanza muraina kigoco turaina kigoco muraringithia kigoco kũu OJ biũ na turarikio na kigoco na haya au tutironete ithuĩ ngwĩciria haha nĩho maratuonia mũno marakeneire haha turadancire na haha andũ maradancire tondũ kwarĩkia twari birthday yathira rĩ niĩ na Grace Kadadi nĩ turaingĩrire stage turaina kigoco rĩu hau ha kigoco ndirĩ ndĩrona mũndũ ona ũmwe postete anga andũ makenagĩrĩra hĩndĩ ĩno mũkũiya haha nĩ maratuonia mũno haya mũrahingũra na kigoco turacoka turerwo twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa birthday rĩu ciekĩrwo cia birthday tũtiragĩciragi twekĩrĩrwo rwĩmbo rwa happy birthday turamba turekĩrĩrwo ici ingĩ o ici cinagwo rĩu twekĩrĩrwo rĩ turamba turarigwo atĩrĩrĩ kakũranjĩte turerwo mũtine rĩu maithe ithuĩ turarigwo atĩrĩrĩ tũngĩgĩka atĩa ithuĩ turauga reke twambe tũine rĩu twaina rĩ ona tũtinamenya kana nĩ tũgũkinya ndiũĩ kana nĩ rwĩmbo rũragĩrire no rĩu nĩ tũrainire na turakĩina wega no rĩu the following day maturagĩkora maũndũ twarĩki kũina nĩ turacokire rĩu turarenga keki turauma irima ũyũ nĩye maratigirwo macoka thĩinĩ ithuĩ turainũka twainũka rĩu ona the following day rĩu gũkĩra ũguo ndĩrokĩra ngakora thimũ ciyũire video icio rĩu nginya ndĩramaka I was like tulikuwa tunafanya hivi tulipostiwa tumetrend leo niye rĩrĩa nyonete kila handũ watu wamenitusi wameniingililia nitwarĩirio ũru thimũ ngahũrĩrwo hadi nimekuwa na pressure
ndina pressure nyingi muno ndukamake muno reke nyambe ndigane nawe njoke haha hanini we wanaina kirabu ni uinaga kirabu ukarihwo niguo uguo niguo watwira ucio niguo wira uria urutaga ndiuika andu makuoyaga atia kana andu makwiraga atia rire maraona ukiina arafu ta ringi wauga uhoro wa kanitha uratigire ta mieri 2 mihituku niguo ugithi kanitha ri andu makuoyaga atia nginya kuria kanitha-ini mundu ni aithaga oiti take ithaga oiti ni ndathia ringi humbirite kana haya ugathi wihumbirite na ni ukuina uriho niguo koguo matiko mind kana ngimenya ndi mukurino na kwina kundu tungicemani nawe ona munene waje ujei anyonirie akinjuria we ndire ndakuona ni ithaa oiti mundu wa Ngai o miethere-ini oginya ithaa oiti riu hindi riu ndona ni ithaa oi ni irite oiti miaka mieri mingi na miaka mingi ri kiona reke ngiumburani o rimwe ngihere ngihonoke riu naguo kuhera nakuo kuria gwagithukana kona kaba kuria ndirakire Babylon tondu wa tondu ni arakiona gia kuria na akona gia kunywa riu guku wakihara uguo ri tira mundu ni aharaga si jokes wow kundu kuu no amenya ni uguthukumanga mundu ni ukuigua ria waina akenio ni aguikiria matano true kairitu gaitu ni mwa postwo ni wona ni ura trend muno undu ucio andu mafans kuria makuoya atia kana message iria uraikirio ni andu makuoya atia undu ucio undu ucio ni mawoyete ni uritu muno tondu ni andu ingi magaturuma naongeleshwa vibaya na tusiwa angi makahurira thimu makazuria napigiwa simu na watu wananiambia hivi na hivi riu nie ngwika atia riu nginya ngarigwa atiriri nginya ni ndiraremwo ni kwaria nao alafu nginya ni undu wa thimu iria ciothe ciingirite venye nime trend venye watu wanaongea nie nginya ngaigwa ndi mumaku nginya hadi nimekosa amani in fact hadi nimeshindwa na kukula kutoka asubuhi sijakula kitu zikarete ugo ndiraigwa tu like si uko comfortable. We are very sorry for that. My sister ni mwa enjoy kiria birthday we nawe andu magugutwarithia atia kuria online tondu online gwakanite mwaki by the way kila kona ndirona tu akurino na hawa kwina angi mareka mushangao sijui nini we andu magukwira atia ginya family na andu aria makowe okay family yangu sahi I think hakuna mtu ambaye hiyo video tukienda huko hotel hatukuwa na intention baya by the way tulikuwa tumeenda birthday ya Mary na tulikuwa tunasema tunaweza fika pahali to like most unajua mimi by the way hapo hata sionekani nikitwek sana juu unajua sijaenda kwa club na kitambaa hiyo ilikuwa first time by the way then saa ujue unaona hata DJ unajua ukisikia wimbo mzuri hata wewe unasikia tu mwili yako inataka kudance so unaona after tumeimba kigosho DJ unajua DJ na yeye ashazoea hii kitu sasa akiweka wimbo mwingine bado mwili itaendelea tu kudance true sasa unaona hatuko na intention by the way tiko sabithi yako rino sisi tulikuwa tumeenda kusherehekea birthday wenye wanatutusi sisi tutibia like hatujazoea kuenda huko kufanya hivyo tulikuwa tumeenda juu ya birthday na tulikuwa tunasema inaweza fika hiyo praise hadi tunaonekana huko kwa social media wewe huko onekana ukitwek sana my sister wewe ulionekana ukitwek sana kanitha makuga atia kanitha kuria uthiaga ri after maona video iyo ni ukuhirwo either na muhunjia kana athuri a kanitha makwire haha kurathire atia kundu kuu ona tu ni kunyitana kanithari ona tu ni kunyitana bisabu tondu already ni njui nionete na kiria gitumite menye nionete ri ni ahurite thimu guku kahurira secretary wa kanitha akamuria akurathia atia 1 2 3 3 mutiuri miri uguo riu ri ona mauma ni megukite umuthi moka majuria majira akurathia atia riu ni ndamatariria maona akaginya ndina pressure nyingi muno ndirahota ginya kumariria majira we ugwika atiriri we ndukamake we ambe horere uguo
no niyo na bisofu akĩnjũria tũkũri nĩkĩ kĩũru ndĩciri nĩ kũrwara wĩ mũrwaru ndinamenya nĩkĩ gĩtũmire anjĩre ũguo rĩu nĩkĩo mokire na rĩu magĩũka twakĩarangia na ndakĩmera nĩ thengio nginya ndamba ndamera reke nyambe thiĩ ngomakome nĩgetha nyambe njoke sawa no rĩu nginya ngaigua ndĩmũtukanĩre bisofu onete ũguo nginya ngona nginya ikama okay mwĩroreri tũrathi na mbere na kwaranĩria na airĩtu arĩa mara trend mũno kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na ngakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo wĩrorera video citũ na ndũrĩ wa subscribe gũkũ gwa Castro Media gũkũ kwa Mombis TV gũkũ kwa Gĩikaro na Wambũi gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a ngamũhoya o rĩngĩ subscribe na mũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video mũkorwo mũrĩ a mbere na kuona video iria tũrekĩra kũrĩa ng'enda-inĩ na twakiuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kũrĩa online nĩmo matũrehe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na my sister nĩ watwĩra ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra mũrutĩre waku wa wĩra nĩ andũ nĩ mendaga mũno kũjibrand kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ araruta we watwĩra nĩ wĩhithaga mũno ũkĩruta wĩra ũcio hihi brand yaku ĩkũgrow atĩa ũkĩhithaga na aini nĩ aingĩ mainaga ũguo mũndũ akaumĩra akona nĩ ona mawĩra mangĩ maingĩ tondũ haha ndithiĩte nĩ kwenda thiĩte nĩ ngĩcaria ũmatho wakwa koguo ndithiĩte haha menyekane ndĩrehithaga tondũ thiĩte haha njarie kĩndũ gĩa kũrĩa na upkeep yakwa nĩkĩo ndũrĩte ũguo no hĩndĩ ĩno ndĩraumbũrire na niĩ ndĩreyugire ndĩrera ahunjia rĩ ũndũ ũcio nĩ ũrakuirwo na njĩra ya ũritũ mũno ũndũ ũcio tũtingĩramũtuire tondũ kanitha nĩ thiaga ta kawaida ona ndũngĩmenya no ũtue ndaraga matu-inĩ ngoka kĩroko rũcinĩ rĩu ũkona ũguo rĩ rĩu haragĩa maũndũ maingĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtigana na kanitha hihi ndathi kanitha ũngĩ wauga ndũthiaga kũrĩa nĩ ũndũ wa kwenda ũthiaga nĩ ũndũ wa mathĩna ma gwetha mbia nĩ mũndũ wĩ haha angĩkwĩra ena wĩra angĩkũrĩha wega rĩ no ũtigane na wĩra ũcio ũthiĩ ũrute wĩra ũrĩa ũngĩenda onawe mwene ingĩtigana naguo biũ na ndiganĩrwo kana ndanaina tondũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ ũrĩa tũrutĩtwo rĩ nĩnyonaga nĩ mahĩtia na ngona tondũ ndikĩrĩ na wĩra ũngĩ rĩ reke ndĩũrute na ngera andũ othe me social media atĩrĩrĩ tũtigatuanĩre amba wĩikare thĩ na mũndũ ũcio ũmenye nĩkĩĩ kĩũru tondũ nginya kuona mũkũrinũ kĩrabu athiĩte kũndũ kũu na gĩtũmi angĩ mathiaga gwĩkenia no tamba ũkamũragia wagĩra kĩ kũndũ gũkũ tia kũmũtuagĩra tondũ gũtuanĩra gũkoragwo tũtigagĩrei Ngai ike ũĩ mũndũ na mũtũrĩre wake acio mararumana kũrĩa online nĩ mũrumĩte tũirĩtu tũtũ rĩa kũigana nĩ wega ona inyuĩ mũkĩthikĩrĩrie rũgano rũrũ rwao na mũkĩmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ mũthingu ũguo nĩguo maandĩko maugaga ithuĩ tũragio nĩ hinya wa Ngai na tha ciake family kuga atĩa thutha wa kuona apart from your sister ahũrĩrwo thimũ nĩ bishop rĩ family rĩu at large makuga atĩa mona video yaku ũrĩa ĩra trend family nĩ mami ndakorwo thimũ ndiye baba my dad alipass 2018 so ngoragwo na mamu tu mamu e mũciĩ rĩu mamu no ũthire ũmuonie no ndiragĩka ũguo atĩ tondũ ndangĩona rĩu mamu ndarĩ arahũrĩra thimũ akanjĩra nĩ aiguĩte nĩonete nona rĩu acio angĩ rĩ ona no ma brother marĩ o gĩcagi matikoragwo thimũ rĩu mũndũ ũrĩa ũnjũrĩti no sister yakwa na ũcio ũngĩ bado ona njũririe ũmũthĩ anjĩra nĩnyonire ũpostĩtwo gakũrathiaga atĩa ndinamũcokeria message ĩrĩ o hau pending rĩu gũikarĩte ũguo wanjĩra gũtirĩ wĩra ũrutaga na kũringana na my sister maũndũ marĩa aragerera no wende kũruta wĩra kũu ũronekana ũkarumwo niĩ hakwa rĩ niĩ ndingĩhota kũina ndũrĩ kĩheo ũramenya mũndũ nĩ arĩ kĩheo gĩake niĩ hakwa nĩ nyendaga kũdansi mũno hau ha kũdansi
ginya ona waigira nyimbo-inĩ nyingĩ cia kũrinũ ni dancire Martha wa Mau, Smart Boy Mwashim, ngadancira nyimbo inya nginya Steve Mwasi ni maina ingeire. No rĩu niĩ ndingĩhotana na mũgithi hakwa, ndingĩhota kũina. Rĩu nĩ ndanyita kĩheo kĩu rĩ, rĩu mwathiĩ birthday mwaina na kĩheo wĩnakĩo gĩa kũdance. Rĩu we kũdance rĩ, andũ mona ta wathiĩ kũjitumbuiza, nona no kĩheo reka atĩa. By the way nĩ ngũthiĩ kwĩrorera kũu kwa Martha wa Mau acio othe nyone ũrĩa wĩnaga, na ningĩ ndũgĩkĩina na makinya na rwĩmbo ti rwa makinya. Ni hau nĩ ndĩra understand wega. Na ningĩ wĩna ũyũ rĩ, onayo ũgĩ-perform mũgithi agĩkenia andũ hau rĩ, nĩwonaga macambĩki nĩ makenire. Koguo rĩ, onayo ũgetĩa mwĩna. Wow, that is very nice. By the way, in fact, tariu nie tondũ ndikĩũĩ ku dance, nie ona makinya macio ndiũĩ kana no hote nginya kũmathi wega. Rĩu rĩ mũndũ wĩna kĩheo rĩ, arafu kĩheo kĩringane, yani kĩcollide na harĩa ũrĩ rĩ. Nona rĩu hau, rĩu mũtige ku judge, mũmenye nginya andũ angĩkorwo we ndũrĩ na kĩheo kĩu wekira. Nona kwĩna andũ mena kĩheo kĩa ku dance. No mũndũ wĩ hau akaigua nĩ wauga ndũrĩ wĩra, ndũgĩkenda wĩra ta ũcio, mũndũ angĩkiuga agwethere wĩra rĩ, kana ũthiĩ akwandĩke, no ũrute wĩra, nĩ wĩra ũrĩkũ ũtangĩruta na nĩ ũrĩkũ ũngĩruta? Niĩ wa kĩrabu ndingĩruta, na no ndute wĩra wa nduka. Okay, niĩ watirĩ kothi njĩkĩte, mbia nĩ ciagire. Rĩu no wĩra wothe no ndute, wa maidi ndingĩruta ũcio nĩ wanogirie. Nĩ ũrutĩte? Nĩ maita maingĩ mũno ũcio. No mawĩra maya mangĩ no ndute, rĩu ũcoke weherie cia irabu. Wĩra mwega, wĩra ũramenya nĩ ũkũruta arabu ũcoke umĩre ũguo. Ũcoke ũthiĩ kanitha. Ũcoke ũthiĩ kanitha. Wĩra nginya ũrĩthiaga nginya kanitha Sunday. Wow. That is very nice. Twĩ haha njikarĩte haha ngĩset kamera rĩ, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya apost kũrĩa Facebook yake. Kumbe mũkĩambĩrĩria ũguo watũrethera, mũkĩambĩrĩria mũrambĩrĩria na kĩgoco. Mũracoka rĩu nĩ tiga nĩ DJ kĩrĩa rĩu mũreciria mũgwĩkĩrĩrwo cia birthday, happy birthday tu, mũrakora ticio mũrakĩona rũrĩmbũ rũtingĩũrĩra thĩ, rũimbo rwega nĩ rwega. Ndona Karango apost na auga nĩ akũmwetha. By the way, Karango nĩ tuona post ĩyo na ithuĩ aya nĩ macokia ngatho mũno na magagĩeterera ũkĩmethe Karango wa Mũraya, ũmethe nĩgetha mwaranĩrie ũkĩone atĩrĩrĩ ũguo maragĩtwĩra haha. Na kumbe Karango nĩ anotire atĩrĩrĩ nĩ hararĩ na nginya kĩgoco, na ngwĩciria ũyũ nĩ kũndũ kwega, nyonaga nginya andũ makĩhoya nginya makanyitwo nĩ roho kũu, yani nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ, hena ũngai thĩinĩ. Koguo mũtikarore kapati karĩa koru, mũcoke mũkĩrore nginya pati ĩrĩa njega. No nyende ũhe mũndũ ũcio wĩ hau arenda gũkũhe wĩra, ũmũhe namba ya thimũ, mũhe namba ya thimũ nĩgetha kũhũrĩre. Na ningĩ nginya andũ acio ngwĩciria nginya andũ a kanitha, athuri a kanitha na mapasta nĩ makĩigua inyuĩ mũrathiĩte ũhoro wa birthday, mũtinathiĩ kũu atĩ tondũ nĩ mũtugo wa ũrĩa mwĩkaga, aca mũrathiĩte gũ celebrate birthday. Na tondũ nginya kũrĩa mũthiaga ona kanitha nĩ kũrĩ mĩtaratara yayo. Mũgĩthiĩ kanitha nĩ wĩragwo ndũgakinye, for example kanitha maya mangĩ ũkerwo ahiki matihĩtũkaga haha. Koguo rĩ, ona kĩrabu nĩ mwathiĩ birthday no mũtigũgĩthiĩ atĩ mũtani kĩrabu gĩtuĩke kanitha, aca. Nĩ magũtwarithia na mũtaratara wa kũu. Koguo rĩ, mũkĩ understand. No nyende ũhe mũndũ ũcio namba ya thimũ nĩgetha na wa irumani ndakoe, wa kũrumana ndakoe namba please, tũmũhoya. Kairĩtu gaka nĩ karabatara nginya wĩra, na ũguo nĩ mwakaruma biũ nginya kena kauma nginya na pressure, tũgĩũka haha nginya nĩ gakũrĩraga. Koguo mũkarora ngoro cia andũ acio. Mahe namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0746 065 812. Chokera. 0746 065 812. Mũndũ angĩenda kũmenya nĩ werĩ, ĩrehaga rĩtwa rĩrĩkũ? Mary Njeri Kĩmũngi. Mary Njeri. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra nginya tũikare haha twaranĩrie na mũtwerethere ka situation kau ũrĩa karathiĩte na mbere. My sister nĩ wakiuga onawe ũngĩona wĩra mwega ndũngĩina kĩrabu, tũkĩmahe namba ya thimũ. Tarĩngĩ andũ aya makoragwo na mawĩra, andũ aya mafans maitũ, nginya hena andũ makoragwo nginya kũrĩa Gulf, manyitagĩrĩra iheo mũno na nginya kũnyitĩrĩra na gũteithia andũ. Mahe namba ya thimũ.
Namba yakwa ni 0724 63 6821 kore hey Immaculate. Kairetu onawe no nyende umahe namba thimu umuthi turaheana namba muhe airitu aya akurino itu wira nigetha mutikamona ku marithiaga tu birthday na ni rimwe mwaka. 0716 15 85 82. Chokera ringi 0716 15 85 82. Wow. Ihinda riri wikaga atia we? Mimi nilimaliza shule last year December. Shule gani, campus ama form 4 ama high school? High school. Sikuweza kuenda the next level juu wazazi wangu bado wako chini. Hawakupata do ya kunipeleka the next step. Sasa nikakuja huku tao kwa sistangu. Ndio nikapata job ya hoteli. Then hiyo job ikaisha tu hivyo. Mwenyewe like haku manage kwa ikaisha. Sasa hii nimekaa tu hivyo sina job. Pole sana. Utapata job, Mungu atakubariki na wase wako hapa hivi watachezana nango salafu kila kitu itakuwa fiti. Kuna msee atakupea job hapa, si ndio? Tugagicokia ngatho mwiroreri witu ni kwirorera video ino nginya ihinda riri na tugakiuga o ringi ni ndimuhoyaga, it's not a must, na wapembelezanga muka subscribe fio na mukahinya notification bell. Na tuuga guku twina mundu gwitwo Gikaro na Wambui, twina Nyarari ya Murang'a, twina Mombis TV na mucii munene wa mohoro guku gicigo kia gatagati na nginya diaspora na nginya Kenya ngima, Castro Media. Tugacokia ngatho muno, Ngai amurathime muno makiria. Until next time, tunawapenda sana. Bye bye.